Thikũ ĩmwe mbere ya bũrũri ũrikĩte irebe-inĩ na gwĩthurĩra atongoria erũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ, na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ hinyĩrĩirie atĩ nĩ ĩrĩkĩtie meharĩria mothe ma gũgatabania gĩthurano gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkagĩa na mweke wa gũtua matua ma atongoria arĩa mekwenda makamatongoria thirikari-inĩ yũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano kaunti-inĩ ya Nairobi Gogo Nguma nĩ watongoririe mĩhang'o ya kuonania mũtaratara wothe wa gũikia kura kuma rĩrĩa mũikia wa kura agekinya ceceni-inĩ ya ũikia wa kura nginya rĩrĩa ceceni ici ikahingwo na ũtari wa kura icio wambĩrĩrie thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Bomas, mĩhang'o ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ makamĩcina kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Recognizes two documents for identifying a voter at the polling station. One, it is the national identification document, the document that the voter used to register as a voter. And secondly, it is a Kenyan passport that the voter used to register as a voter. Whether it has expired or not, provided they have that passport, they also come with the current passport to show that they are still citizens of this country, but we shall use the document that they use to register as a voter. Mũikia wa kura akagerera makinya matiganĩte kuma gwikinya ceceni-inĩ yake ya ũikia wa kura, akĩambĩrĩria na kũneana gĩbandĩ gĩake kũrĩ karani wa IEBC nĩguo kũmũkũrana mbere ya karani wake ĩrĩa arorete kana rĩtwa rĩake nĩ rĩandĩkithĩtio rĩnjĩsta-inĩ ya aikia a kura na acoke akanja rĩtwa rĩu rĩnjĩsta-inĩ. Kuma hau mũikia wa kura akamũkĩrwo nĩ karani wa gatatũ ũrĩa ũkamũnengera maratathi merĩ ma gĩthurano kĩa ũpresident na mũmbunge na mahũre mũhũri, acoke amũkĩre maratathi ma gĩturwa kĩa MCA na seneta mbere ya gũtirihana maratathi ma gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia na kĩa ũgavana. Yes, it is a requirement that every ballot paper must be stamped at the back by our clerk. Now, the clerks are well trained on that particular requirement, but they also have a supervisor in the name of a deputy presiding officer and presiding officer who will ensure that those ballot papers are stamped at the back before they are issued to a voter. Thutha wa kũihũria na gũikia kura mathandũkũ-inĩ ngũrani ma gĩthurano gĩkĩ, mũikia wa kura agekĩrwo rũũri rwa kũhakwo rangi kĩara-inĩ kĩnini gĩa guoko kwa ũmotho. Gũkũ arĩa magakorwo na mabataro ngũrani makaheo mweke wa gũka na mũndũ wa kũmateithĩrĩria gũikia kura kana maheo ũteithio ũcio nĩ maabitha kamĩtĩ ya IEBC. For the assistant, they will sign a declaration of secrecy form. We call it Form 32. A declaration of secrecy by a person assisting a voter. Agents must take an oath of secrecy before they are admitted into a polling station. Ceceni cia ũikia wa kura ikahingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo mĩhang'o ya ũtari wa kura ici wambĩrĩrie, na kũrĩa IEBC ĩtarĩirie itũmi itiganĩte iria makarora mbere ya kũhĩtũkia kana kũregana na kura ĩngĩkorwo na mahĩtia. Sasa hii ni hali ambayo mpigaji kura amepatiwa ballot paper, ameingia kwa sanduku la kuweka alama na anaweka alama vibaya, njia ya kwamba that ballot paper will be rejected. Itakataliwa wakati wa kuhesabu. Kwa hivyo anafaa kuenda kwa presiding officer, amwambie nimeweka alama vibaya na ningeomba nipate karatasi nyingine ya kupigia kura. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.